Bara ya kuhukia uthondeki wendia na unyui wa njohi thumu kaunti-ini ya Kirinyaga ithiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ kwendia njohi atekũrũmĩrĩra mawatho. Assalamu alaikum. Kũringana na County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Alaso, gĩkĩro kĩa wendia wa njohi njũru nĩ gĩcokete thĩ kumana na mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte ta kamĩtĩ ya ũgitĩri. Najua tumeweza kufunga baa zaidi ya 300 katika kaunti ya Kirinyaga. Baa ambazo zikufuata zile utaratibu na sheria ambazo zilikuwa zinatakikana. Na pia wewe umejua tumeweza kunaza hata wale ambao wanatengeneza pombe haramu wakiwa na ile ethanol. Hussein augĩte makoretwo makĩhinga irabu iria itakinyanĩire ikĩro cia kwendia njohi, makahithũkia ithano hamwe na gũikia ngono arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Na tumeweza kukamata na kuonasa wengi na pia tumeweza kufunga pia baa kadhaa. Na hiyo msako bado inaendelea. Kwa hivyo kama kuna mtu anaota ama anaotea ama anataka ama anafikira kuanzisha biashara ya pombe haramu, afadhali tu airishe. Hussein arĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa ahinyĩrĩirie mũingĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura. We have a target as a country to achieve, that's 15 billion by 2030. And the foresters, our conservators said it clearly that we have a target as a county and we must work towards that target. And in order for us to be able to achieve that target, we must have activities towards planting trees every day, every week, every month. It will become our own activity. Kenneth Iriogo niwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ĩno, akiuga marongoreirie gũkinyanĩria mĩtĩ milioni 7 mwaka-inĩ ũyũ, kũrĩa mathiĩte na mbere kũheana mĩtĩ ya kũhanda kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.